Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ. Nĩ ikereka rĩa mũico rĩa gũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe, na nĩ ũhoro wa ng'ũndũ na mũgũnda. Thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩmenya maũndũ maingĩ megiĩ ng'ũndũ, kũrĩa wagĩrĩire kũrora ng'ũndũ, nĩkĩ wagĩrĩire gũkorwo ũgĩka, andũ mũngĩgũra ng'ũndũ gwĩka atĩa, tondũ rĩngĩ mũndũ augaga atĩrĩrĩ, atĩ kũgũra ng'ũndũ njoke njĩke atĩa na ndirĩ na mbeca cia gwaka, kana ngũgũra ng'ũndũ njake kĩ, kana no nginya nyume gũkũ Nairobi na nĩguo ng'ũndũ ĩyo ĩraihĩrĩirie. Kũrĩ maũndũ maingĩ mũno ũngĩkorwo ũkĩigithia na ng'ũndũ ĩyo, na nĩkĩo tũkũrehagĩra andũ ataramu arĩa megũkorwo magĩkũhĩgĩrĩria mũno makĩria, na nĩgetha nawe ũmenye atĩrĩrĩ, ng'ũndũ rĩ nĩ njega na hihi bata wayo na kũrĩa wagĩrĩire gũkorwo ũkĩgũra. Hihi kũrĩ kũndũ ũgũraga gũgatuĩka stagnant, atĩ wagũra na gũtigathiĩ na mbere, wagĩrĩire kũrora maũndũ marĩkũ nĩgetha ũmenye atĩrĩrĩ, ingĩgũra kamũgũnda gaka haha rĩ, mĩaka 2 ĩgũka kana 3 rĩ, gegũkorwo kongererekete o, na gĩkĩro kĩigana atĩa. Ũmũthĩ thĩinĩ wa ng'ũndũ na mĩgũnda twĩna Moses Mũrĩithi, na nĩwe CEO wa Fanaka Real Estate. Nĩ wakĩririkana agĩũka haha kamwana kanini, na rĩu nĩ agĩtuĩkire mũthuri mũno. Rĩu ũhoro wa Wega Moses, mũno. kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru. Kwanyu nĩ kwega? O biũ. Mũrĩ o harĩa Rwai? Ĩĩ, tũrĩ o kũu ũguo. Na no tũramenderia ng'ũndũ mwena ũcio. Ĩĩ, mwena ũcio wa Kamuru, Joska na matũra mau maricĩirie. Ĩĩ. Twacokie ngatho. Ndũkĩambe ũgeithanie kamera ĩyo ĩ mbere yaku. Okay, nĩ ngũgeithia mwĩroreri witũ wa Kameme TV, ndĩmwĩre karibu sana, tũkorwo tũgĩthiĩ na ndereti ĩno kwarĩrĩria ũhoro wa ng'ũndũ na maũndũ related to ũhoro wa investment, nĩgetha ũhote gũkorwo ũkĩona value hĩndĩ ya wa invest thĩinĩ wa mũgũnda. Tũkĩambĩrĩria mbere ndaya ndereti ya ũmũthĩ rĩ, andũ no mende gũkorwo makĩmenya Mũrĩithi nũ, Fanaka nĩa, nĩkĩ mwĩkaga, nĩkĩ wĩkaga? Okay, niĩ nĩ managing director wa Fanaka Real Estate Limited. Wĩra witũ ũkoretwo thĩinĩ wa kũ-invest thĩinĩ wa mĩgũnda, harĩa tũkoragwo tũkagũra mĩgũnda ĩ mĩnene, tũkoragwo tũkĩmĩ subdivide nĩgetha kũ make sure atĩ o Mũkenya harĩa arĩ, kũringana na kĩndũ kĩrĩa nakĩo acĩvĩte, nĩ ekũhota kwĩgwatĩra handũ. Na mũno mũno nĩ matũra marĩa marigicĩirie Nairobi, tondũ nĩ tũhotete kũ identify atĩ thĩinĩ wa study iria ciĩkĩtwo, Nairobi thĩinĩ wa East and Central Africa nĩ kũndũ kũrĩa land appreciation ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na ĩkĩambata na ihenya mũno thutha wa mĩaka mĩnini. Koguo nĩ twendaga mũndũ hĩndĩ ĩrĩa kũ-invest thĩinĩ kana hakuhĩ na Nairobi akahota kuona value ya kĩrĩa ya gũkorwo akĩ-invest, nĩgetha thutha wa mwaka 1 kana mĩaka 2 nĩ ekũhota gũkorwo akĩona rĩngĩ ona double the price. Ĩĩ. Na tondũ nĩ wakiuga ũhoro wa Nairobi na itũra iria marigicĩirie na ũkũri, ndĩkĩ kĩnditanimainaga gũkũra kwa ng'ũndũ kana mburoti? Gwĩkaga ũguo ĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũrakorwo ũkĩ-invest thĩinĩ wa mũgũnda, nĩ wega before you invest ũketa kamũcemanio, no ta ũrĩa ũkoragwo rĩngĩ ũkĩenda kũgũra ngari, nĩgetha ũkeyũria atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũgũnda ũyũ ndĩragũra ĩ, ndĩragũra wĩna gĩtũmi kĩrĩkũ? Tondũ nĩ ũgũkora he mũndũ rĩngĩ ũgũraga nĩgetha ake handũ angĩikara, he ũngĩ nake rĩngĩ endaga handũ commercial, handũ rĩngĩ with time Ũkĩaka matuka. Ĩĩ, no ake matuka, hardware, ũngĩ no ake rental apartments. Mau nĩ maũndũ ngũrani. Ũngĩ nake nĩ agũraga nĩgetha arĩme, na ũngĩ nĩ agũraga nĩgetha awĩige, nĩgetha thutha wa kahinda kanini rĩngĩ ka mĩaka 2 kana 3 nĩ ekũhota kũ-realize mbia ciake na cihote gũkorwo ciongererekete. So no twarie rĩngĩ ũhoro wa residential, maũndũ marĩa rĩngĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩrora nĩgetha at least ũka get value for that money, tondũ tugaga atĩrĩrĩ, mbia cia kũgũra mũgũnda ti mbia nini, nĩ mbia mũndũ rĩngĩ akorwo acĩvĩte gwa kahinda kanene, na nĩ wega rĩrĩa ũgũcoka ũgatuĩka nĩ ũracigĩra handũ cigakorwo cigĩkũhe umithio mwega. For residential plots nĩ ũkũnini wa consider atĩrĩrĩ, ũraruta wĩra kũ? Nĩ tuge rĩngĩ example ya mũndũ ũrutaga wĩra Nairobi, ndĩ sure ndũkwenda gũthiĩ kũraihu na kũrĩa ũrutaga wĩra, nĩgetha at least ũgakorwo nĩ ũhota gũthiĩ kũu hwaĩ-inĩ na rũcinĩ ũkahota gũkinya Nairobi wega thĩinĩ wa wĩra-inĩ waku. So consider the distance, ũcio nĩ ũndũ wa mbere. No consider ningĩ ũhoro wa social amenities iria cia around, tondũ nĩ wenda handũ ciana cigũthomera, nĩ wenda bara cikorwo cithondeke nĩgetha ũgakĩhota gũkinya gwaku, na ningĩ maũndũ maragacĩrĩria mũikarĩre waku ta thitima na maĩ. So those are the things you consider. Na hau rĩngĩ ithuĩ ta ithuĩ twĩ ta Fanaka nĩ tũ-consider maũndũ mau mũno, tũka make sure atĩ handũ harĩa tũragũcarĩria atĩ he residential nĩ handũ hakinyanĩru thĩinĩ wa maũndũ mau ũguo. Na nĩguo gũkorwo nĩ twĩna ciata mwena wa Kamuru, which is about 25 kilometers kuma na mũciĩ mũnene wa Nairobi, na ona watua kũingĩra kũingĩra ta kilomita 2, na ningĩ tũgakorwo na bei affordable na handũ ũkũrĩha kahora kahora kahora. Wathiĩ commercial, tũgakorwo na cia ci hakuhĩ na rami, twĩna cia ci 50 meters from the tarmac, kũndũ ona ũngĩrora mbica citũ ũgĩthiĩ rũrenda-inĩ rwitũ. Ta rĩu kũu nĩ ta kũ mwĩna kuo? Hau twĩna plot cia Joska. Joska. Icio nĩ commercial, icio nĩ designated for commercial purposes, tondũ ona ũngĩrora surrounding ĩrĩa ĩ hau nĩ flats cia allowed. Nĩwona rĩu mũndũ ũcio nĩ mũndũ ũrenda handũ angĩaka flat nĩgetha rent. Maũndũ ta mau ũguo. Nĩguo. Na rĩngĩ no ahingũre nduka icio cierĩ cigatuĩka biacara. Na rĩngĩ he andũ ningĩ nao makocindaga ũhoro wa handũ angĩrĩma, koguo rĩu ũcio nake aroraga atĩrĩrĩ, handũ hau hena maĩ. Nĩguo. Na ningĩ bado hena maĩ, no hote gũkorwo ngĩhota kũingĩra nĩgetha ngari igakĩhota kũgĩra magetha kũndũ kũu ũguo. So those are the factors you consider. So kĩndũ twagĩrĩirwo nĩ kũ-avoid nĩ kĩndũ gĩtagwo invest or emotional investment. Emotional Ũguo nĩ investment, kuga atĩa? emotional investment nĩ rĩrĩ, tondũ andũ marorete na gũkũ nawe ũkarora naku Na kũu. Ũtambĩte kwamba gwĩka mathabu Tondũ andũ maku nĩ marathiĩ matu, ũgathiĩ matu. Nawe ũgateng'era. Rĩu nĩ hendaga mũndũ akamba gwĩka mathabu make, ũkeyũria kĩndũ gĩkĩ ũguo ĩ ndĩrakĩenda nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩrĩkũ. Ningĩ he kĩndũ twĩtaga speculative. Speculative nĩ harĩa rĩrĩ ũkaigithia handũ mũno mũno nĩ cia citarĩ na goro, no ũreterera rĩngĩ thĩinĩ wa project rĩngĩ iria thirikari ĩbangĩte gũkorwo cigĩũka area ĩyo ũguo ĩ. Maugaga bara ya Eastern Bypass Nĩ nĩ ũkahota ĩkahĩtũkĩra gũteithĩka hau. Nĩ ũkahota gũteithĩka. No when it comes to those things, andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ marealize atĩ indo cia thirikari, especially projects cia thirikari, nĩ cikoragwo nĩ cikaraga kahinda kanene. Nĩguo. Na niĩ ona ngĩ-advise mũndũ, njĩraga mũndũ atĩrĩrĩ, look at the environment harĩa watwarwo Surrounding, mũgũnda-inĩ. Wĩyũrie atĩrĩrĩ, kũndũ gũkũ ũguo ĩ, am I seeing new upcoming developments? Secondly, how is the area in terms of nĩ ama invest kũu? Tondũ handũ ũngĩhota gũkora handũ cosmopolitan, cosmopolitan ndĩiga handũ hena tribes ciothe kana all the people, all the communities are investing in the Nĩguo. area, it is likely nĩ hotaga gũkũra na ihenya as compared to area rĩngĩ nĩ identified with one tribe. Ĩĩ, tondũ Ta njĩra atĩrĩrĩ, thaa ici a Kenya nĩ tũkoretwo tũkĩhĩmbĩrania mũno kĩ gabira, no tũtikĩrĩ tũrakinya harĩa Ngai no ĩgũtũteithia. Nĩguo. Nĩ tũkinyĩte handũ ha kũgũra mũgũnda o handũ hothe? Right now what I can say, especially in areas surrounding Nairobi, Nairobi umenye ũndũ wa mbere nĩ Tiga Nairobi. Aha. Tigana Nairobi. Ĩĩ. Kũu nĩ cosmopolitan, gũtirĩ Nĩguo. ti kwa mũndũ, Nairobi ti kwa mũndũ. Ĩĩ. Counties. Yeah. Nĩ kaũndũ karathiĩ ka-adoptĩtio kahora kahora, na we believe that as time goes by maũndũ maya mothe mekũhota gũkorwo makĩingĩrana na gũgatuĩka atĩ rĩu ona nĩ ta rĩngĩ no ũthiĩ Gĩthumo hote kũgũra kĩaya kũu ũguo na hote kũdevelop. No rĩu maũndũ mau ũguo, kũringana na fear ĩrĩa ĩkoretwo ho in terms of political wise, nĩ kaũndũ gekũbidi, it will take time. It will take time. It will take. Koguo genuine nĩ ũndũ ũrĩa ũngĩmera genuinely nĩ mũndũ ambe aigithie kwao tondũ gũkĩrĩ na space. As it is now, that is the culture we have been having. Nĩguo. Nĩguo tũkoretwo tũgĩka ona kuma kĩrĩa. No he ũndũ ũmwe ingĩ advise andũ: hĩndĩ ĩrĩa waigithia either hakuhĩ na urban areas, be it like Nairobi city, tuge kũndũ kwĩna mataũni manene ta Nakuru, Nyeri, such close to that urban areas, nĩ ĩteithagia mũno appreciation rate tondũ ĩkoragwo igũrũ, tondũ demand ya mĩgũnda kũndũ kũrĩa gũsurroundĩte urban areas ĩkoragwo ĩ igũrũ. So especially angĩkorwo we ũrenda gũkorwo ũkĩona umithio wa kĩaya kĩu na ihenya, wĩyũrie atĩrĩ, kũndũ gũkũ andũ nĩ maroka gũsettle kana kũndũ gũkũ nĩ gũkuhĩrĩirie mataũni manene? Maũndũ mau no mahote gũteithia mũno. No nyende kũmenya atĩrĩrĩ, Moses, hĩndĩ ĩno werwo atĩrĩrĩ, andũ mokaga makauga atĩrĩrĩ, tũramwenderia mũgũnda ngakũ na nĩguo bypass ĩkagerera, wathiĩ ũkoraga o mĩtĩ ya mĩigua ya mĩgaa. Mũndũ wa njikũ rĩ, mũgũri wa rĩrĩa ũratwarwo kũu, tondũ mũtwaragwo mũkaheo maĩ mandathi anga kĩ, mũkahingwo maitho, rĩrĩa athiĩ hau agĩrĩire kũrora kĩ? Tondũ considering ona rĩrĩa Kamakisi yagayagwo rĩ, Nĩguo. twarĩ o kuo na andũ amwe makĩhũrĩrĩra igũrũ makĩaga kũgũra. Mũndũ agĩrĩire kũrora kĩ? Kũrĩ handũ mabu-inĩ mũndũ angĩrora ĩ, ũthiĩ kũndũ ũrore ĩ, kana mũndũ ekũmenya na kĩ? Gwĩkaga atĩrĩrĩ, especially rĩrĩa tũraria ũhoro wa bara, ũgĩthiĩ kwa Ministry of Roads nĩ makoragwo na mapu kũrĩa madesignated kũrĩa bara cigũkorwo cigĩthiĩ na mbere. Ona to nginya ũthiĩ nginya kwĩ ministry, ũngĩthiĩ nginya website-inĩ ya KURA, website rũrenda-inĩ, nĩ ũkũhota kuona bara iria matanyĩte gwaka, iria ciĩ mĩbango-inĩ, iria cirakwo na harĩa cikinyĩte. So ĩyo nĩ ĩkũhota gũkũguide. Rĩngĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ, atĩ haha nĩ hekũgera bara, you are supposed to go further. Hau nĩ ũiguaga ũhoro wa gwĩka due diligence. Tiga just take information ĩrĩa ndakũfeed nayo, geria gwĩka ũthuthuria waku kando. Wow, tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na Moses Mũrĩithi na nĩwe MD wa Fanaka Real Estate. Okire haha nĩgetha gũkũhĩgĩrĩria maũndũ megiĩ mĩgũnda, nĩ mendagia mĩgũnda na magaka manyũmba, no aha okire gũkũhĩgĩrĩria maũndũ marĩa wagĩrĩire gũkorwo ũkĩrora we nĩ ũndũ wa gũkorwo ũkĩmenya kũrĩa ũkũigithia, tondũ ciringi ĩyo mũndũ nĩ akoragwo athithinĩire mũno, na andũ arĩa matunyaga andũ mbeca cia mĩgũnda mũrohĩa nda mũgĩcũnga. Reke tũkorwo tũkĩrora, no ũkorwo ũgĩtũria ciũria, ũtũme ciũria ciaku kwĩ Moses nĩgetha gũkorwo agĩgũcokeria, no ũkorwo ũkĩhũra thimũ na nĩgetha ũkorwo ũgĩteithĩrĩrio. Twambe tũhurũke, tũcoke tũcokererie. Ĩĩ. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ, na ndangĩkũririkania twĩna Moses Mũrĩithi na nĩwe MD wa Fanaka Real Estate. Twĩ haha nĩgetha gũkorwo tũgĩcokia ciũria agĩkwĩra ũhoro wĩgiĩ ng'ũndũ na ũrĩa wagĩrĩire gũkorwo ũkĩrora, nĩkĩ wagĩrĩire gũkorwo ũgĩconsider, nĩ ha wonaga nĩ ũrahenio, tondũ nao endia nĩ mokire na magakorwo makĩrĩ andũ anjanja mũno, na angĩ nĩ aici, angĩ nĩ mĩkora, ndũngĩmenya kũrĩa ũrahenio na nĩguo ũthithinĩire ciringi yaku, nĩgetha ũgakĩmenyaga atĩrĩ kũrĩa ũrateo, kũrĩa ũrahenio nĩ kũrĩkũ. Na nĩndakwĩra atĩrĩrĩ, ũhũre thimũ kũhĩtũkĩra namba ĩyo ĩ magũrũ-inĩ ma TV yaku, ũcoke wandĩke SMS nĩgetha ũrie Mose kĩũria na nĩgetha akorwo agĩgũcokeria. Mose, tũgũkinyĩte atĩrĩrĩ, wagĩrĩire kũrora kĩ rĩrĩa ũrathiĩ gũkorwo mũndũ, andũ meraga mũndũ kwĩna thitima, kwĩna maĩ, kwĩna thukuru na thibitarĩ, na wathiĩ ũkaga ũkonagio kilomita ta 100 kũrĩa ũrĩthiaga thibitarĩ. Ũndũ ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, tũkorwo tũkuĩte wamba kũ identify kĩrĩa gĩtũmi kĩrĩa ũrenda mũgũnda ũcio ĩ, nĩ tuge rĩngĩ nĩ woka nĩ wathiĩ kambuni-inĩ fulani nĩgetha makorwo magĩgũtwara thĩinĩ wa site yao. Hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ mũgũnda-inĩ ũcio nĩ wega ũgakorwo wĩna ciũria iria wĩnacio kuhusiana rĩngĩ na ũrĩa mekũ-advertisĩte kana ũrĩa megũkwĩrĩte kwĩna kĩo, nĩgetha angĩkorwo nĩ social amenities icio ciothe ĩ, ũgakorwo ũkĩrorera. Nĩ rĩu kwĩragwo atĩrĩ, nĩ gũkinya site, importance ya gũkorwo ũgĩthiĩ site nĩ rĩrĩ, nĩ ũkũhota kwĩyonera. Koguo ona angĩkorwo mũndũ ũcio nĩ egũkwĩrĩte atĩ kwĩna thitima hakuhĩ, nĩ wĩ site nĩ ũkuona kana ĩ hakuhĩ kana ndĩrĩ hakuhĩ. Na nĩ important mũno, especially kambuni iria cirendia mĩgũnda, tũkageria gũkorwo tũgĩ consider na mũgũri, nĩguo tondũ rĩngĩ mũgũri hĩndĩ ĩrĩa arenda gũkorwo akĩenda rĩngĩ handũ residential ĩ, mũndũ ũcio no gũkũ make sure at least thitima nĩ wagucia nginya hau, angĩkorwo nĩ maĩ nĩ wagucia nginya hau, na barabara nĩ wacithondeka, nĩgetha ũkagacĩrithia ũikari wa mũndũ ũyũ ũguo ũragũra. So hĩndĩ ĩrĩa ũgũka hau ũguo site-inĩ, nĩ wega ũkona mũgũnda ũcio wĩna beacon, nĩgetha ũka identify kĩa kĩrĩa ũrenda. Beacon nĩ kuga atĩa? Beacon Ĩkoragwo nĩ ĩmanicĩte marks, kĩ? Beacon rĩrĩ nĩ mark ya kuonithia mũgũnda harĩa ũkinyĩte. So ĩkoragwo mũno, it's a concrete, it's a nĩ mark ĩkĩragwo permanent in a way, nĩgetha ĩka identify atĩ mũgũnda waku ũkinyĩte ũũ nĩguo mũhaka waku. Angĩkorwo nĩ kĩa rĩngĩ gĩa 50 by 100, nĩ ũgũkĩonio rĩu beacon ciothe inya, na ũgakĩrũgama beacon-inĩ icio ũkona ũrĩa kĩigana. Na ningĩ no ũthiĩ, ona ũngĩenda gũthiĩ na measurements ya gũ certify kana nĩguo, no ũthiĩ nacio nĩgetha ũgĩtuĩke satisfied atĩ measurement iria ũcio nĩ kĩ nĩ kũringana na ũrĩa maigĩte. Ũgũkinya hau ũguo nĩ wega ũgetia document iria cia relate na mũgũnda ũcio, na in this case twaria ũhoro wa title, at least ũkaheo copy ya title, na andũ matige haha ũhoro wa rĩrĩ wa kũnoga ĩka ũthuthuria wa mũgũnda ũcio. Rĩrĩa ngũkwĩra atĩ haha nĩ kĩa gĩkĩ ũguo kana ndakũnengera mother title ũyũ, take an initiative, oya ikinya rĩu ũthiĩ kwa Ministry ya Lands, office iria cikuĩrĩire kũringana na mũgũnda ũcio kũrĩa ũrĩ, wĩke ũthuthuria, wĩke search, nĩgetha ũhote kuona atĩrĩrĩ, angĩkorwo twakwĩra atĩ mũgũnda ũyũ wĩ under rĩtwa ritũ rĩa kambuni, wathiĩ kũrĩa nĩronania registry ĩrĩa ĩ kũrĩa nĩronania nĩma mũgũnda ũyũ wĩ under Fanaka Real Estate. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Na ta rĩu ona ũngĩũka kambuni-inĩ itũ, nĩ tũheaga mũndũ 14 days Cia gũkorwo search. ũgĩka ũthuthuria waku, na no involve nginya lawyer waku agwĩkĩra maũndũ ta mau, na nĩtuona ĩ very important. Reke kũrie atĩrĩrĩ, Moses, rĩrĩa mũndũ anyitĩte ngiri ũgĩkarũra kũgũra mũgũnda rĩ, tuge wĩna mirioni ta 1 kana 500,000 kana o iria wĩnacio, mũndũ akoragwo akĩthima, nyambĩrĩrie biacara ĩ, boost biacara yakwa ĩ, ngũre mũgũnda ĩ, njĩke maũndũ maya ĩ, kana njĩke ũũ. Ũngĩra mũndũ aigithie na mũgũnda nĩkĩ? Ũndũ ingiuga nĩ ũũ, especially between deciding kana boost biacara yaku kana invest kũndũ kũngĩ, now that kiumo kĩa mbia nĩho wagĩrĩirwo kũ make sure atĩ wĩna stream ya mbia wega. So especially angĩkorwo nĩ biacara ĩrakũra, I would advise you first of all invest in the business. Abo invest biacara ĩno ĩkahota gũkorwo ĩgĩkũgũrĩra indo ici, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũragũra mĩgũnda, this is kĩndũ gĩtagwo wealth creation, tondũ gĩkĩ ti kĩndũ ũragũra twonjorithie wone kĩndũ rũciũ, nĩ ta kwĩigĩra Mũthithũ. Mũthithũ. So first of all, expand your business. Secondary, hĩndĩ ĩrĩa rĩu ũracoka consider rĩngĩ he kĩndũ save-ĩte, kana tuge rĩngĩ mũndũ ũkoragwo he andũ makoragwo me employment, kana ũgakorwo wĩra ũrĩa ũrutaga ĩ, it's already doing good in a direction ĩrĩa yagĩrĩire, mũndũ ũcio ndendaga rĩrĩ gũkorwo akĩ-invest handũ hangĩ hekũmũhe stress kana ha take time yake. Na nĩkĩo wonaga rĩu andũ ta acio nĩ tũmeraga atĩrĩ, nĩ wega kũ-invest thĩinĩ wa mũgũnda tondũ nĩ kĩndũ passive, yani kĩndũ gĩtaragũthumbũra, and at the same time bei yake no ĩrongerereka o ũrĩa mahinda marathiĩ na mbere, bei yake no ĩrongerereka. Koguo in such situation no advise mũndũ a invest thĩinĩ wa mũgũnda, na before invest thĩinĩ wa mũgũnda, ũconsider atĩ mũgũnda ũcio ũguo ti gũte ũrate, na ikĩo hau tũkuga ũhoro wa gwĩka due diligence, ũkathibitisha title ĩ sawa, ũkathibitisha mũgũnda ũcio nĩ wakinya kũu werorera wona beacons na wonio kĩrĩa, Na no ũthiĩ nginya ũgũre mapu gũkũ kwa ministry ya surveys, gũkũ kwa offices cia surveys, ũkahota kuona nĩma mũgũnda ũyũ ũguo ĩ nĩguo ũcio ndoni. Ĩĩ. No nyende kũmenya atĩrĩrĩ, rĩu tũthiĩ thĩinĩ wa andũ a real estate. Rĩrĩa ũrakora ũkĩenda kũ invest thĩinĩ wa real estate, nĩ maũndũ marĩkũ wagĩrĩire gũkorwo ũkĩrora? Na real estate nĩ kuga atĩa? Real estate nĩ ũhoro wa nao ta kuga atĩrĩrĩ, nĩ ũhoro wa properties. Waki. Especially rĩu Waka ũhoro wa mĩgũnda, waki wa manyũmba, kĩndũ gĩothe that is kĩrahusiana na mũgũnda. Rĩu mũgũnda nĩ gwaka nyũmba cia gũkomborithio, no put maobici, no put rentals, maũndũ mau mothe mena relationship to how the kĩrĩa usage ya Development ya mũgũnda. mũgũnda ũcio. Ĩĩ, it all comes back to category ya real estate. Ĩĩ. Inyuĩ mwĩna manyũmba? For now tũtirĩ na manyũmba, no twĩ thĩinĩ wa mũtaratara-inĩ ũcio wa gũkorwo in the near future tũkĩambia gwĩkĩra nginya client aitũ. No ũrĩa twĩkaga nĩ atĩ whatever it is that tũmendagĩria nĩ kĩndũ gĩtagwo value added plots. Value added tũramaanisha atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ bara cia mĩgũnda ĩyo ũguo nĩ tũthondekaga, tũka make sure nĩ twa fence in a gated setup, na tũka make sure angĩkorwo nĩ maĩ nĩ twagucia nginya mũgũnda-inĩ angĩkorwo matirarĩ ho mbere, na thitima tũka make sure ciĩ hau ũguo. Then nĩ twa advise our client aitũ, tondũ he kambuni tũkoretwo twĩ partnership nacio cia waki, tũkahota kũmaribaa kũndũ kũu ũguo. Na through that nĩ tuhotete actually, for now, as we are speaking, we have managed to help more than 50 customers makorwo makĩgwatĩra magĩakĩrwo manyũmba mao. Ĩĩ, na nĩ maraikara kwao na makahota gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre. No nyende kũmenya atĩrĩrĩ, thaa ici tondũ nĩ wakorwo mũkiuga broti iria mũreka nĩ mũandaga advantage rĩ, ta mũgekĩra maramu nginya harĩa makinyĩte kana mahiga, nĩ broti irĩkũ mwĩnacio thaa ici mũcetete in a real estate setup atĩ mũkamairigĩra? Okay, we have various. Rĩu thaa ici twĩna projects irathiĩ na mbere inya, na kwĩna project ĩ harĩa Kamuru. Kamuru ona ndũgũkinya Kamuru shopping center, wa just waima Rwai handũ ũkora Kamuru, Kamuru Total petrol station, waingĩra hau nĩ kilomita 3, na nĩ kũndũ gwake ona kwĩna street lights, bara ĩyo yothe ũkũingĩra ũguo, anda kĩrĩa anda Nairobi Metropolitan kĩrĩa those offices makoretwo makĩhota gwĩkĩra street light kũndũ kũu guothe, na tũgakorwo tũkĩ it's a gated setup. Gated setup nĩ kuga nĩ Gated mũmĩirigĩte? setup nĩ kũ make sure at the point of entry nĩ specific. We have a specific maika ta community, tugacoka tukairigĩra na tugekĩra gate. Mũkairigĩra na kĩ? Nĩ tuiragĩra na concrete posts, tugacoka tukahũthĩra kĩndũ ta wire mesh kũ make sure atĩ rĩu mũndũ ũcio na aita indo ciake kũu ũguo Citikuoywo. Gũtirĩ mũndũ ũngĩkorwo agĩcioya. Rĩu kũu broti cigana atĩa na cirendio atĩa? Kũu kwĩna 50 by 100, na for now they are going for 1 million, 50 by 100. Na ici to nginya atĩ ũrĩhe mbia ciĩ ciothe, nĩ tũkuona process ĩyo ya kũrĩha o kahora kahora. Na waima hau ũguo ũthiĩ handũ ta Joska, bado we have another project there, bado no gated setup, na kũu plot na cina raithi tondũ they are going for 800,000. Na one thing about our approach citũ, ũndũ ingĩhota kũ emphasize nĩ atĩ tũkorwo tũ categorizĩte plot citũ kũringana na gĩtũmi kĩrĩa ũrenda kũgũra, na nĩ twadvisaga mũndũ ona oka gwitũ nĩ tũkũragia atĩrĩrĩ, ũrenda kũgũra mũgũnda wa kĩ, tondũ na twĩna mĩgũnda ĩngĩ ya raithi nginya 400,000 angĩkorwo ũrenda kĩndũ gĩa kũiga tu. Ĩyo 400 ĩkũ? Ĩyo ĩ handũ hetagwo Malaa. Ĩĩ, na ũcio rĩu nĩ mũndũ rĩngĩ arenda rĩrĩ, nĩ mũndũ ũrutaga biacara, ndarenda handũ rĩngĩ arenda, ndarenda kĩndũ kĩa goro kana Arenda rĩngĩ nĩ akĩte akomie gwake mbeca handũ arenda tu akomie nĩgetha mbia iciare. This ciarĩte o kahora kahora. Ĩĩ. Na nĩ mwamũkagĩra andũ kuma mũrĩmo? Andũ a mũrĩmo nĩ mahenagio mũno. Ĩĩ, nĩ tũrutĩte wĩra na andũ aingĩ, na what we do, especially na andũ a mũrĩmo, we work with them directly, tukahota gũkorwo tũkĩmonia products citũ, even through tũkamatũmĩra video citũ, na ona ũngĩũka website-inĩ itũ nĩ ũkuona location ya projects citũ ciothe. Reke tũkorwo tũkĩnyitanĩra na ciũria igĩrĩ kana ithatũ, na nĩ njũĩ nĩ ũtwandĩkĩire, na nĩgetha tũkorwo ũgĩcokerio nĩ Mose, na nĩwe MD wa Fanaka Real Estate ehaha, nĩgetha gũkũmenyithia ngĩgũcokereria o maũndũ manini marĩa akorwo akiuga uga atĩrĩrĩ, ĩkaga due diligence kana ũgakorwo ũgĩthuthurĩria we mwene. Angĩkorwo kambuni nĩ ĩrakwenderia buroti rĩ, nĩ makũnengere, nĩ makũhe maratathi mother title, ũthiĩ wĩrorere kũrĩa kwĩ wabici cia mĩgũnda iria ikũrigicĩirie hau, na no ũrĩrĩrie, to nginya makwĩre kũrĩa ũgũthiĩ, nĩgetha wone mũgũnda ũcio kana nĩ wa ũici kana ti wa ũici. Ũndũ ũngĩ, angĩkorwo ũkaga wĩra Nairobi rĩ, tiga gũthiĩ kũnene tondũ ndũrĩkoragwo na stress, ndũrĩkoragwo wĩ productive, na no ũbutwo nĩ ũndũ wa kũnoga. Reke tuoe thimũ igĩrĩ kana ithatũ nĩgetha tũcokererie. Hello, hello. Hello. Hi. Ũhoro waku? Nĩ mwega mũno, kũhana atĩa? Nĩ kwega mũno, Wangeci witũ. Kabisa. Rũdiani nĩ kwega? Kabisa kabisa. Ũyũ Mose haha mũrie kĩũria. Na ngwĩra nĩ mũrora hanini. Na tũgakũigua wĩna kũu ũguo ũkĩaria. Oh, ũkaga kũnjigua wega? Nĩ tũtigũkũigua wega. Njoke nyingĩre thĩinĩ wa ndereti. Ngeithie Fanaka mũno mũno. Nĩ ageithĩka mũno Mose. Njoke ndĩmũrie atĩrĩrĩ. Ta rĩu niĩ ndĩna certificate. Ndirĩ na title. Na ndĩna certificate ya ũrĩa ndagũrĩire mburoti. No gũthiĩ ingĩhota atĩa kuona title? Nĩ egũtwĩra. Njoke njũrie atĩrĩrĩ. Mũndũ ũcio ũrĩhagwo, wakiri ũcio ũrĩhagwo wa tuge wa nyamũ icio, ngurubu icio ciao ta ĩyo ĩnayo ya Fanaka rĩ. Ũngĩenda kwandĩka agreement, mũndũ ahũthagĩra wakiri ũcio kana ahũthagĩra wakiri wake? Nĩ egũtwĩra. Kĩũria ciega mũno Eunice. Thank you. Tindia thayũ. Thank you. Nĩ wanyita Mose? Ndanyita ũhoro ũcio. Gĩtue kĩngĩ. Hello. Hello. Mwangi. Gĩthũrai-inĩ kwega? Kabara nĩ kwega. Ũyũ Mose ũrenda kũmũria kĩũria kĩrĩkũ? Ngwendaga kũria rĩrĩ. He cia ciendagio Rũirũ. 40 by 60. Ũngĩthiĩ gwa survey rĩ. Nĩ ũgũkora ciĩkĩtwo mutation harĩ map. Ka nĩ ũgũkora ciĩkĩtwo atĩa? Mutation. Harĩ map ya survey nĩ ikoragwo cikĩonania nĩ nenge tondũ he watho ngwĩciria ũheanaga minimum. Nĩ ndanyita kĩũria kĩu nĩ wanyita. Nĩ ndanyita biũ. Nĩ egũgũcokeria Mwangi. Thank you mũno. Thank you. Kĩũria kĩngĩ. Hello. Hello. Twambĩrĩrie na kĩũria kĩa Eunice. Oria atĩrĩrĩ. Title ena certificate. Yeah. Egwĩka atĩa nĩgetha nĩyo title? Certificate ĩkaga atĩrĩrĩ. Most companies nĩ maprocessagĩra andũ certificate. No ndũingĩra andũ first of all ma understand nĩ atĩ certificate nĩ ya gũkorwo gĩkuonereria wĩna kĩa na kambuni ĩyo. So this ĩno nĩ relationship yaku na kambuni. Which is separate na relationship yaku na thirikari. Tondũ title nĩ between yourself na thirikari. Nĩguo. So haha ũguo ena certificate agĩrĩirwo nĩ gũcoka kwĩ andũ aya mamwendeirie. Tondũ acio ngwĩciria nĩo mena document iria ciagĩrĩire na nĩo magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩthiĩ na mbere gũ process title cia mũndũ ũyũ ũguo. So certificate gũtirĩ handũ ũngĩmĩtwara kwa ministry ya lands mahote gũgũteithĩrĩria. No acokire na maratathi mau ena mo kwĩ harĩa mamendeirie na mere rĩu aranidi title Ũgwati yake. wa andũ gũkorwo na certificate na matũraga na certificate mĩaka ta ĩtano rĩ, nĩ ũgwati ũrĩkũ ũngĩũka? It's a challenge tondũ ndakuonithia wĩna identity ndũrĩ na rĩrĩ legality thĩinĩ wa kĩrĩa kĩu. Koguo mũndũ ũcio no endio rĩngĩ. No wendio rĩngĩ angĩkorwo andũ arĩa makwendeirie ti andũ trustworthy tondũ no menderie mũndũ ũngĩ. Nĩguo. Na rĩngĩ claim mũgũnda ũcio nĩ wake. Nĩguo. No thĩinĩ wa kwa thirikari gũtirĩ ũrĩa kũngiuma more than one title. No ta ũrĩa ID yaku nĩ yaku wĩ nyika. Nĩguo. Na nĩkĩo wonaga rĩu it's good hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ ũgakorwo ũkĩgũra mũgũnda wĩna title. Nĩguo. Especially haha tũkinyĩte na maũndũ marĩa tũrĩ it's better tondũ andũ mena information. Titaga tene hĩndĩ andũ matarĩ na information. Nĩ wega ũka make sure mũndũ ũrĩa akwenderia mũgũnda nĩ ma proceed makinya marĩa magĩrĩirwo ngo nĩ gũthiĩ kwa lands board mũkona consent na mahota gũ transfer na mũgatigĩrĩra atĩ nĩ wona document nĩ wona title yaku na rĩtwa rĩaku. Nĩguo. Koguo andũ matige gũikaraga na certificate kahinda kanene. Ti wega. Haya, oria kĩũria kĩngĩ. Wakiri ũrĩa wanyu rĩ na wakiri wake rĩ no wagĩrĩire kwandĩkanĩra agreement? Wakiri actaga independent party. Ona tũngĩkorwo na wakiri witũ agĩrĩirwo nĩ kũ act independent in relation to angĩkorwo twenda gũthiĩ kũrĩ tũrĩ erĩ. Between ourselves ithuĩ twĩta kĩrĩa twĩta vendor arĩa tũrenderia andũ mũgũnda na ũrĩa ũragũra. So gũtirĩ wakiri ũtangĩandĩka agreement. Nĩguo. Taguo no gĩũka kambuni itũ to nginya atĩ wandĩkwo nĩ agreement nĩ wakiri witũ. No ũke na waku. Ona nĩ ũka na waku na agreement icio andĩke arĩa mwene witũ satisfy and we sign it. Haya, kĩũria kĩa mũico na kĩa naihenya. Kũrĩ mũndũ Mwangi kuma Gĩthũrai oria atĩrĩrĩ, mĩgũnda ĩyo ũkoragwo ĩtinĩtio 40 by 60 40 by 80 nĩ yonanagia gwa survey atĩ nĩ mĩtinie kana gwa thirikari nĩ mĩtinie? He policy ciokire cia thirikari cia gũkorwo matekũ reduce mĩgũnda mũno in terms of the size. Tondũ kũringana na planning hĩndĩ ĩrĩa wa reduce mũgũnda mũno nĩ gũthiaga gũgakorwo gũkĩaga some amenities gũkorwo cikĩgerera kũu. Nĩ ũkwaga space. Nĩguo. Gũgatuĩka too crowded. Nĩguo. So nao nĩ mekire atĩrĩrĩ, mĩgũnda ĩrĩa yatinĩtio mbere ya Policies icio hĩndĩ ĩrĩa ciokire ĩyo mĩgũnda nĩ mahĩtũkagia na magahe process ya title. No gwa kahinda gaka ũguo nĩ wega mũno ũgũthiĩ na county office cia kwanyu nĩgetha ũhote ku understand, to county nĩ different, ciĩna mawatho different. Na thaa ici kwĩna ministry, kwĩna thĩinĩ wa county kwĩna office ĩyo ya lands. Nĩ wega ũgakinya kũu nĩgetha ũkamenya atĩrĩrĩ, kũndũ fulani, region fulani, size ĩrĩa njĩtĩkĩranie nĩ ĩrĩkũ, nĩgetha nginya hĩndĩ ĩyo ũgũthiĩ ona kũ get approvals ndũkanakorwo na challenge icio nyingĩ. Nĩguo Mose, no nyende kũmenya atĩrĩ, kiugo kĩa mũico, na hihi mũndũ angĩ Fanaka mũndũ angĩona kũ Facebook na website? Fanaka thĩinĩ wa website itũ, thiĩ ũgũthiĩ fanaka.co.ke, ona ũngĩtype rĩtwa Fanaka harĩa Google nĩ ũkũ direct to Fanaka Real Estate Limited, na nĩ ũkũhota kuona products ici iria ciothe twĩ nacio. Na Facebook ũngĩingĩra nĩ Fanaka Real Estate Limited. Ĩĩ. Thengio mũno, nĩ thengio mũno Mose nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ, na nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũkorwo mũkĩrĩ andũ aigĩrĩrĩku thĩinĩ wa wendia wa mũgũnda. Ngai ndakĩmwandandũrĩre mũhaka tũtigũgĩũka Kamuru na Joska kuona broti. Ĩĩ, nĩguo. Thank you. Karibu sana. Thank you. Haya. Nĩ ũndũ wa kũgayana na information ĩyo ĩna ũrikĩru mũno. Ngai wa muoyo kũrathime. Nawe mwĩrori wa Kameme TV nĩ wakĩigua maũndũ marĩa wagĩrĩire gũkorwo ũkĩrora. Fanaka Real Estate magakorwo magĩkwĩra maũndũ marĩa wagĩrĩire kũrora, na no ũkorwo ũgĩthiĩ thĩinĩ wa website yao Fanaka wa type nĩ ĩgũkũrehera, na ũkorwo ũgĩthiĩ Fanaka Facebook na nĩgetha mũkorwo mũkĩnyitanĩra. Ngai akorwo akĩrathima wĩra wa moko manyu. Thengiũ mũno, ndũgathiĩ haraya, nĩ tũracokereria na nĩgetha tũrĩkĩrĩrie na social hour. Wĩ wa bata, ndũkaneire na ndũkanemene.